Barabara-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Uma muthenya ũtarĩ wa mũtugo mĩhang'o-inĩ ya ũkui wa mũingĩ, maabithaa a traffic magwa barabara gũkinyanĩria rĩathana rĩa gũkua athii anana kũrĩ matatũ ciothe na 15 kũrĩ ahũthĩri a mbathi nini mũtaratara-inĩ wa kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Tũrahakikisha nĩ twa sanitize ngari thĩiniĩ kũndũ guothe andũ mara handle makĩingĩra na gũthambia andũ moko makĩingĩra ngari-inĩ. Ti wendi wa thirikari, nĩ mũrimũ ũrahinyĩrĩria mũndũ o wothe na ĩreka ũguo ĩkĩnijari niĩ. Kũrĩ athii mĩena ĩtiganĩte uma mũthenya wa ikaya kũrũmĩrĩra kwambatĩrio gwa tigiti, mwena ũngĩ nao ene matatũ makiuga matiuma na wĩki amu gĩkombe kĩao nĩ kĩrenge mũcũrĩ. Umuthi natwa ngari kuma toro nariva ciringi 50 na nĩ vandu ndivaa ciringi kĩbao, so nenda thirikari ĩrori maũndũ mau tondu nĩ tũrakanyĩrwo na ko tũracaria ona tuna twĩna ciana tũrarera. Nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno na nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno angĩkorwo tũrĩkuaga andũ anana na thogora o ũcio witũ. Nao thirikari tũngĩenda atĩrĩrĩ, ĩhinyĩrĩrĩke mwena ũmwe, ĩithe tũgũithĩrie thogora wa maguta ũgũagũe nĩgetha tũgĩkua andũ acio rĩ, tondũ tũtingĩhota kũhũra raia wa kawaida. Mũraia ndarĩ mbeca enacio. Thirikari ĩno nĩ ĩgerie gũikia ritho yone sector ya matatũ rĩu nĩ ta kũ ground ĩra ground, nĩ tondũ gũtirĩ economically, gũtirĩ na ũndũ andũ a matatũ mareka. Kũmwe tigiti nĩ wambatĩirio na maita merĩ ma ũrĩa ũrĩhagwo, ĩndĩ thirikari nĩ yũrĩtie matatũ gũcaĩrĩra mũingĩ kumana na mũrigo ũrĩa ũgomeire bũrũri. Nĩ tũrakua andũ anana kũringana na instructions cia thirikari, tiga atĩ he kaũndũ kamwe tũngĩenda kũ appeal to the government. Andũ anana nĩ tũkũbatara kuongerera mũndũ ũmwe, tondũ harĩa mbere ha ndereba, ndereba arathiĩ arĩ woika. Tũmaintainĩte na price ya 180, ngari ĩkambatia 1600, 1400, no nĩ hathara to rĩu gũthiĩ Nairobi ngari gũka normally ĩnyuaga maguta ta ma 1000. Ũrona ngari ĩyo ĩratigia ciringi 600 squad ĩmwe, mbeca icio citiraigana kũigania mwene mũrĩhe andũ ũruti a wĩra. Nĩ challenge nene mũno ĩ handũ hau. Ngari iria igũkĩrĩtie namba ya athii arĩa mabatiĩ igũtĩragĩrĩria thabarĩ yao hau hau, na kũngĩ athii marutũrũrwo nĩ maabithaa a traffic. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui marauga rĩathana rĩrĩ rĩrĩkinyanĩra wega o rĩrĩa thirikari ĩrĩikũrũkia thogora wa maguta, makiuga marĩ na wendi wa kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno ĩndĩ nĩ arangĩ kĩara. No tũgayanirie mbeca icio ngari ĩyo ĩkuaga, tũgayanĩrie athii acio twerwo aigana atandatũ anana, nĩguo ngari ĩyo ĩhote gwĩkĩra maguta, ĩhote ndereba one gĩa kũrĩa, mwene ngari one gĩa kũgata insurance nakĩo na gĩa kũgũra na gĩa kũgũra magũrũ. Nyinyi stakeholders tukubaliane na nyinyi, sababu wewe ukitoka utaenda uimise kwa sacco yako no more than 8. Unajua mimi hata sahii nikishikwa na ile homa ya kawaida tu niamuka na sore throat na sneeze, I am telling you, hamtaniona hapa. Ile mbio nitatoka nayo hapa, nitaenda kusimamia pale level 5. Rĩathana rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkĩrĩire kũgitĩra mũingĩ, ndawa ĩrĩa ĩkũnyuo nĩ mũndũ wothe ona ĩrĩ ndũrũ. Mũngũrũri ũyũ wa ngari cia ũkui ũrĩa ũrakinyanĩrio nĩ maabitha a borithi, thirikari yugĩte no ũgũthiĩ na mbere nginyagia mũkana ũrĩa ũgathĩkĩtwo weherio, ona gũtuĩka ene matatũ na arĩa marutaga wĩra na ngari cia ũkui nĩ marateta gũkorwo makĩhinyĩrĩrĩka hanene. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Ngong Road, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.